makĩria na nĩ okire gũ support Lois na no nginya ndĩmũhe ndagĩka ĩmwe tondũ nĩ ahoerwo nĩ baba itũ wĩtagwo Karangũ na ndingĩkiuma Karangũ ũgĩte ĩtiguo no tondũ nĩ ngũmũhe reke nyambe ndĩkie na ũyũ ũka Sikugishea amekupa 500 semeni wabarikiwe. Sawa, leta hii yako. Hata wewe kuja sasa nikupe dakika yako moja kwa sababu umefanya vizuri, si ndio? Haya, tusalimie. Na ni atuhe 2000 kwa radhimu. Muriega. Ni jetagwo Thuo Sam wa Thwiti. Nyendagia Thwiti harĩa kawangore ngĩhũraga giteno. No rĩrĩa ndĩronire igongona rĩa Lois Mwangi. Ũguo nĩ ngũmũnyitĩrĩra. Na nikio njũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ arabu ndĩracĩbagira nyendagia Thwiti kĩhũraga hau ũguo. Andũ maumaga kũraihu kana atĩa? Na Ngai arĩ okuo maũndũ makoragwo marĩ o mega. Rĩu ona Mr. Wonderful ndĩna kanyamũ kanini gake tondũ mũndũ eka wega rĩ ndagĩka wega ningĩ mũndũ ĩkĩga nĩ aramũthambia. Karibu Mr. Wonderful. Hena ciringi 5,000 kiratũ na mũbuto mũndũ eka wega rĩ mwagĩũka mũkagũra Thwiti harĩa ũguo nĩho nyendagia. Haha nĩho ndĩracĩbagĩra nĩ mũrakĩona thire ndaruta ndakora hena ciringi 7,000 Lois Mwangi 2 Mr. Wonderful 5 ndĩrenda gwĩthia tondũ nĩ ũndũ wa jamu. Itagwo Thuo Sam wa Thwiti na hũra ngita hau ngeta tina customer hũra Thwiti na hinya wake Ngai na hinya wake Ngai ũkone hinya waku na hinya wake Ngai Juragio guo Thwiti rĩu cigaga banda-inĩ harĩa ũguo kawangore BP stage hau nĩho ngoragwo andũ aingĩ nĩ manjũĩ hau kawangore thutha ũguo. Customer hũra Thwiti nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai ndũkone hinya waku nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai ngũrai Thwiti ngũrũgũjua. Asante sana. Thank you so very much. Thank you. Nage ona ke Ngai nĩ athiaga ũguo gatwara irathimo kũrĩa irĩ. Imagine ũkĩgĩtoka ngiri 5 Ngai nĩ endagia Thwiti Ngai. Ngai nake nĩ ageragia i. Asante. Karibu sana Mr. Wonderful. Asante. Thank you. Na mweja murega. Kai. Asante sana jo etagwo Karangũ wa Muraya na njũkire kũnyitĩrĩra my sister Lois not tina ici nginya heo ici ndero nĩ cia kĩratũ na kĩ na nĩcio twendagia na nĩngwenda gũgũcokeria ngatho mũno tondũ ndimũĩ mwanake ũyũ na niĩ ndimũĩ na ndirĩ ndamuona na Ngai nĩ mũnene mũira wa ũhoro ũcio. Akora harĩa anjĩra auma na kĩheo gĩakwa na kĩheo kĩa Lois na tondũ nĩ arenda gũthiĩ anjĩra Peter mũhe ndagĩka 2 cia kwaria na nĩgetha ũmenye ndagĩka cia kuma harĩa nginya haha na ndarĩ na karamu ndangĩahota gũkorwo andĩka rĩtwa bahaca-inĩ ĩno cia kuonania mbeca iria ci haha thĩinĩ akũreheire ũũ. Korwo nĩ kũhenania kũhenanagia nĩ angĩhota kwandĩka o hĩndĩ ĩyo. Rĩu nĩ tũkũmũrorete mũno harĩa na mũtungatĩri Mbuna wa Kĩmotho kana ũhoro ũcio aheana nĩ wa ma. No nĩ ngwenda gũkwĩra Ngai arokũrathima na tondũ nĩ woka kũndathima na nĩ rĩu njĩtĩkĩrie ngũrathime nĩgetha wĩra waku wa kwendia Thwiti ũthereme. Ithe ti wega ndĩmũrathime tondũ niĩ ti ndĩramwĩrĩte ĩke ũguo no mũnjĩtĩkĩrie tu njoe namba yake ndĩmũrathime o hanini njoke ndathime Lois nĩgetha ngiumagare
Na uhoro ucio no gwikorwo wi mwega. Akire kuo. Kirathimo ndagikinetha na hinya wake Ngai-inĩ na hinya. Tondũ tũramũteithĩtie athĩni andũ a Ngai, teithĩrĩria nginya andũ arĩa me mbia ikahũrwo maita. No nginya mwĩbundithie. No nginya mwĩbundithie. Ona Ngai ti mũtheri nĩ tũtwaraga indo citũ kũrĩ we. Rathimaga ona andũ arĩa mena cio. Ramuna rĩ ũkĩmenya ndĩ mũtungatĩri na ndĩ haha ũkĩruta gĩcunjĩ. Tũgĩthiĩ na indo ciothe ũkĩhana thĩ tarĩ rĩu atĩ we nĩ Ngai ũkĩra. No nginya ũmenye ona ũrĩa ũgwĩka. Tiwe. Asante ni John warathi mwega mũno nĩ wonderful. Ũkwenda kuuga mwanake ũcio etagwo Samuel. Samuel Karanja no njage kĩndũ kĩnene ingĩmũhe. No niĩ rĩu niĩ ũguo wĩra ũcio ũrutaga wa thuiti. Na no ngũka gũgũcerera mũthenya ũmwe. Nĩ ngũka gũgũcerera. Nĩgetha thiĩ ndĩmuongerere gacitoko tondũ nĩ wega mũndũ ũretũma. Na nĩ ngwenda kwĩra anake a thikũ ici arĩa othe meku. Na nĩguo Bishop anjĩra rĩrĩa ngatua gũka ngakwĩra andũ othe nĩ magoka. Nĩ ngwenda kwĩra anake arĩa meku na airĩtu. Wĩtũme tu. Mũthenya waku no ũgwĩka atĩa? No ũkinya ĩtiguo. Na kaũndũ kamwe mũtoĩ kĩrĩa gĩatũma hutio nĩ thuiti mũno nĩguo Ngai. Nĩkwenda gũtũkwĩra iria thĩinĩ wa karugara Ngai atĩrĩ mwathani thamaka. Kĩrĩa gĩatũma hutio nĩ thuiti ti ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ. Tondũ kũrĩa kĩrĩa-inĩ hĩndĩ ĩrĩa gatuka karĩa ndaigĩte andũ arĩa manjũĩ ndĩ kĩrĩa-inĩ. Ndangĩraga thuiti kũrĩa Stage Market. Na kamũkũnji nganengera anake ndarĩ na anake ta atano ndanengerete na karai. Rĩu rĩrĩa kwĩna mathiko mathiaga kũrũria kũu makona mbeca tũgoka tũkagaya na baita. Ũcio nĩguo ũrĩa ndarutaga hĩndĩ ĩyo. Koguo kuga Ngai wa mwega kũrathime na ngiri icio 10 ndagwĩkĩrĩra icio ni ndakũhe ũthiĩ wongerere stoko. Ndakũhe wĩte. Nĩ ũrutĩra kararingĩte. Ti andũ aingĩ memenyerete kũnyita mbia ta icio mũthuri. Na tĩraũnjigi weka. Ndakũnengera ngiri 10 ciĩ mbeũ. Nĩgetha athiĩ agũre stoko nene na mũthenya ũmwe o wa wiki ĩno. Onde ndoya namba yaku nĩ ngũgũcerera nĩgetha nyone ũguo wĩkaga. Ngai witũ arokũrathima. Ũtahaka mwanake. Reke athiĩ. Ndio usokoke. Siende kabla sijakupea ruhusa, umesikia? Mimi ni manabii. Naweza kutabiria. Kama unaka awe ndia thuitira yo ngiri 10 ĩyo ici rero hera igongona mũtikiuga kana kwa rathimu mũtiko na magania ma Ngai ati ona Loisi kuheo mbeca nĩra na hinya ke Ngai-inĩ. Ngai akũrathimithie na ndeto nyingĩ Loisi nĩ ngwendete. Nĩ nyendete kũnyitĩrĩra andũ aitũ na kanitha itũ. Nĩ Ngai mwega. Nĩ Ngai gatũmire rwĩmbo rwakwa rwa kerĩ. Nĩ gatũmire nyume gũkũ thiĩ Mombatha tu nĩgetha thiĩ ngaingĩre video-inĩ ya rwĩmbo rwakwa tondũ kanjĩrĩria kana no nyende ũke tu ũingĩre rwĩmbo-inĩ rwakwa. Na ningĩ mwĩra ndikwenda ũndũ ũngĩ na ndikwenda ũndĩhĩre nĩ ngũka nĩgetha tu ngũ support. Tondũ bata witũ mũnene ti kũraga cioneki nĩ gũtũma cikũre. Na tondũ na inyuĩ harĩ no Ngai no aramombereria harĩ kũrĩa Ngai aragũtwara. Tiga gũkenaga rĩrĩa andũ maracoka, kenaga rĩrĩa andũ marabarara. Na ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa tũrawĩ nĩ tũrĩ aingĩ. Kana ituguo na kũhe nyingĩ tondũ ndĩ na nyingĩ no icio ndakũhe ti thirĩ. Kaĩ gũgĩcokaga nawe ũgĩtenderia ndeto icio. Ndeto icio no gĩcitenderia ciana ta igũtenderũka. Na Karango wa Mũraya nĩ atũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 10,000. Ugai arathimwo. Arabu 10,000 tiri ithako Karango mbecoke haha ũka baba. Ũheire kĩndũ rĩu. Nĩ sawa na ndũ akĩheo nyingĩ Ngai. Ũhanja no njoke kuongerera kĩndũ kĩngĩ. Ndana cama karimũ. Ndagi wewe wagĩtigana kara kũgũthire cĩmbĩra kũ. Mũthuri. Kau ati wakũheo Karango. Kau nĩ kũgũrwo gĩa kũgũragwo. Ndaigua kana mũndũ wothe wakinya 10. Ũka mũndũ wa Ngai. Ũka nĩgetha ũnjĩre ũhoro ũcio waigua naũ. Nĩ wahĩtia Loisi. Gaka Karango ona ndegũkagũra mbeca nyingĩ. Loisi anjĩra atĩrĩrĩ. Kagũre tu baba. Arabu mũrĩ nawe rĩ tu ũgĩtĩtio nĩ mũndũ guo rĩ ũgĩcoka ũgĩkia tena. Nĩ kwa wandu. Gwatu nĩ kwega at least ona. Waru no ratengera. Akorwo MC nĩ erene sawa. Asa we. MC nĩ kwe. Reke kagũrwo tu nĩgetha ũhoro ũcio ũthiĩ wega. Gĩrĩ tiguo. Kagũrwo tu we.
0706 Aruta gĩcunjĩ kĩa Karimũ. Mũthuri ndũngĩongerera wani. Gwakwa yo tiko ingĩ we no gakiraga we. Nĩ wathũkia raini. Ũrĩ gwatu kuma kwega nawe warũga. Menya kũrũga ũgwe warĩnu. Maũndũ maku marathiĩ maritũhĩte mũndũ wa Ngai. Ndiramenya nĩkĩ. Na nĩngũgwĩtĩra Kenya wanu aronekana. Kenya wanu ũronekana mũndũ ũyũ wako wangapi? Ena appointment. Ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. Rĩu ndĩrenda athuri arĩa othe mwĩ gũkũ, mũhĩrĩga wa Ibrahimu, andũ arĩa othe mwĩ gũkũ, rũgamai na igũrũ. Kama wewe ni mwanaume, kama wewe ni mwanake, kama wewe ni mũthuri, kindly be upstanding. Athuri othe rũgamai. Athuri othe, mũndũ mũkena.